mweri wa September 2021. Karibu sana. Leo kene ikoretwo na kiumia kiega. Ageni mari guku, amwe mari mucii, amwe studio, nigetha tugiteretange. Twina mubunge wa Gatundu South, Moses Kuria, na tukirekia ni gukwira karitwa kangi etagwo Kuria University rĩrĩa andĩkaga magathĩti articles. Karibu sana Moses. Asante sana. Bwana Francis Gashuri. Uri kuo? Ndiri kuo. Na mwathani ni uthire mitha. Mitha mundu ngumulata wakwa. Umuthi njikire mitha ithatu. Ndukuhenia no kuonania ni u. Murita mutiri wa muiru. Tuma nake. Na mundu ungi witagwo Martin Ndũgũ akamande akorwo mutambo ungi. Na rusa wa Ngũnjiri. Ru combination ya cio atatu. Kirathimo keri na ndoge tori. Munyakane ate yothe hatire handu urutire muhothi no ntugicira icio. Ndio uchunyo hana. Ngũnjiri Wambũgũ, karibu sana mubunge wa kuma Kuria Nyeri town. Nyeri kwero atia? Tabohorero uguo Mheshimiwa Ngũnjiri na mugambo waku ta orai no ni nguko ngiko introduce kaida gatari kuraihu. Moses ndagweta na Mheshimiwa Ngũnjiri nigetha tuteretange maundu maigano na wa mbere ri kurari na riendekithia riraumire kuri athikafu a kanitha wa Gatoreki. Kanitha uria nie nawe tukoragwo turi aguo na ndĩraigua makiuga ni mekwenda kunyitithania president na munini wake. Ndĩraigua kuria ciuria no urenda kunyitithanio guku, no gukorwo ri beneficiary wa kunyitithanio guku, na tondu we wana kiruta wira na riri ndiwe niki kirathie na mbere na kana ritana riri ria kumanyitithania kana kumacokaniriria ni rigukorwo na kiguni. Bwana Gashuri ni kanitha wa Catholic, kanitha serious, ti kanitha wa guthakana, gutirigua kanitha ungithako naguo, no kanitha wa Catholic ni kanitha we hinya na no kuwa maundu very seriously, na kwi maundu mamwe tungota kugana itheru kana makugeria kana ma kwiga no ndigwiciria athikafu a kanitha wa Gatoreki no mathie maigi undu mateciritie. Koguo ningiona ni undu marathugundite na makona kiundu giki kia njatukano gatagati ka munene wa bururi na munini wake. Uria kirahutia muno tio mariri ni ithui turita bururi wa Kenya muno turorete githurano mwaka uyu turorete na maraiga ni gikurehe kiundu reality riega kana tension thiini wa bururi wa Kenya. Koguo ni wa mbere ona tigari ndi mugatholeki leta mutongoria ni horo urangenirie muno kuona ati maundu mara marathuka ku Kenya ria maundu mathuka mundu wa mbere kunyitithania andu successfully akoretwe kanitha. Koguo ni kanya ndirona gatiagio ni kura na ni kanya ni ndakenire munini wa buri acokia raiga tayari na no nyende kwihoya na njurie munene wa buri nake oe kanya gaka nigetha ndu twatigia mieri 10 ugu tuthi tuthurane na munene wa buri kwiruka rainuka uyu ungi ni giti aretha omundu tundu gukinya hindi omundu athinjira ciake ri mieri no tigarite ri tutigina rira riega ritari na kirume na giki kana njatukano kana ngucanio no ikoretwo ikuo takinyiroro hau we ngũciria mugambo waku riu ni woka wega ngukuria kiuria kiundoria Mheshimiwa Moses Kuria kwina ndereti irarehirwo ni athikafu makiuga ati kugie na ritana ria kunyitithania president na munini wake maunanire njungwa hihi mageithanie handshake tondu handshake ni ikoragwo ku bururi wa Kenya. Hihi ni ukuona ritana riu rina kiguni na kuhoreria hihi njatukano cia giuteti thiini wa bururi witu wa Kenya? Thank you muno Francis. Ni ndiraiguirwo na ni atungatiri makiuga na atongoria kanitha makiuga ni mekwenda mutongoria wa bururi na munini wake manyitane. Ni uria ndingenda kuga ni njui ni kindu kiega. Actually the first off ni kindu kiega. No tukorwo twi handu hega muno angikorwo athuri eri matongaragia bururi uyu no makoma kiruta wira hamwe. Kiria ndingenda kumenya ni undu ndaiguite atungatiri acio makiuga ati ni mageretie gwikara thi na deputy president maikara thi na president na magakora ati mena maundu ma thiini muno makoretwo makimagiria mahote gwikara thi maranirie. Ndiracoka ndiramaka kuigua deputy president akiuga ati we ndari na thina ndakirigwo kana ni atungatiri matuhenagia magitwiraga we oigaga ena maundu me ngoro maramurituhirie gukorwo no maikare thi na
utongoria wa bururi utongoria wa bururi we mwenyewe ndaugite undu no we ndu tukwetwo tugikana na gikaro nake na cikaro cigano nake he kindu kimwe oigaga wenda makaga muno uria maratwarana na mundu na personal basis kiria gia bata hari we ni uria bururi urathie na mbere na ona ngigakinya gutwika ni arare mune kuta wira na mundu matihitanagia ni undu ni individual personal ni undu wa maundu mao ma mwanya tandu kiria kingikorwo gigituma mahitanie ni kindu gikonie uria maratwarithia bururi kana gakira karora akona tokorwo mundu uyu matuyo makirutaga wira nake ndarenda gutwara bururi kuria wagwo no korwo gitwarwo koguo ni wega magituka ni megucokanirwo no ni kindu kingi tukwenda turirikane ati tutiwe haria hakinyire nigetha magakinyania haha tutiwe haria maumanetie atungatire ni mageretie muno na makagiria muno na magakinya haria maundu baya makinyite tutigakona andu marageria guthondeka uteti na kuga ati kinya haha gucokanwo ni uteti ati wakorwo ati hena mundu urona tangithondeka political capital akiruga makuga ati ni ndire na thina ni mundu uri wina thina ni ure no ni muraigwo na ndarenda kuga ni akwenda tunyitane moko ona Uhuru na Raila magikanyitana moko mambire guikara cikaro turamenya kuria maikaraga magicira maigoka mbere itu marieri mambite gucira mambite guikara kando ona Uhuru na Ruto ria mbere megatuka ni makagia kuruta ni makuta wira hamwe mabete gwikara cikaro tutariho koguo na gikiri haha hagutwika ati mundu arauga mbere ya andu kana mbere ya muingi ati hihi ni ndire na thina ni oke twikare thi hau niho hararehe thina kona tari uteti urekwo no atungatiri naho ni ngwenda kumacokeria murigo wiho kiria tugigakinya rumena ruru na tia tungatirira maugire tucokanirwo ni kanitha generally no menyage na digital kurikania ndu ndi mwana wa mutungatiri koguo ni ndairwo kanitha-ini he handu kanitha urakinyire uratwika ni wahingura mirango andu mokage kanitha makaria meri ya marenda makaganira gitio riu rimwe ona igwa kanitha kienda gucokaniria andu ni uramba kwenda kumoria inywe ndi muretikira he handu murathakire he handu mwa stakeholders amuthako uyu nigetha andu makinya kuhitania undu ni ndingithie kanitha njoragia atungatiri wona ndahitia mbere yaku mbere ya nyume kuu nuga jira we haha waruga mawiga ABCD ndukaigo ni kuga uguo he mierio mingi muno yaritio kanitha-ini andu magikania ciugo munene wa bururi akagirwo gitio ni andu aria maceraga na deputy president na ndionire kanitha ikimarunga hindi iyo nikio rimwe ona gukirituha matwika ni megucokanirio thiini ni kanitha ni undu tutiamenya uria gukoretwo gugithie na mbere. Asanti Moses ndona watheka guria kiuria giki ugicokagia na kiuria tumutheke hena maundu maritu muno tondu gutire hindi kungitwika mheshimiwa ati andu eri mari urata tamu ya mbere tamu yake eri matironana hihi handshake ino kana ino irakiendekithio ni atongoria kanitha ni gukorwo ni kuhota ku address maundu maria makoretwo hau kabere-ini miaka teyo ena ni nigetha andu macoke mauga ni twaiguithania ni twarunga maundu maria makoretwo na mahitia riu ni tugeithanie nigetha tutwarane Ketuga terere ndaigo ria my brother Ngũnjiri araiga uhoro wa kwamba kumenya kiria giatumire andu mahitania no andu matua andu mangenda kuhanira ri gutira makania ni kimekanite gutira makania na rekenya bendoge Ngũnjiri tulikurikana mwaka wa 2016 kana early 2017 ndathire kuru gwito cathedral ya ICK kuria Nyeri town hende ya retirement ya leader kana canon wetago Canon Wambũgũ na no itha wa mheshimiwa Ngũnjiri Wambũgũ jitete le mheshimiwa na hedi mheshimiwa ni hedi okete mwana wa Jubilee okete Jubilee aimete ODM diketa guthe Ngũnjiri ni anegerire karatati anyandikira kejera na ndukaikonera ndukaikomandikania ndale ODM tonde lota kwa agiti hedi o tonde hedi aragi ukamona gitu uguo kanitha witu ri ndukamakanagia kuri urari na gurarire Ngũnjiri ndukamakena ndugaconoke kuga wari ODM hindi uguo tondu no myeru ni ndi mugathoreki na we mugathoreki no nyele tuthomithio kaundu ka kanitha wa ICK ni Ngũnjiri na president Uhuru Kenyatta by the way onake no mugatho no mugathoreki kanitha witu ni witikitie naki na ubuli kwero kwa mehia maundu mau me bata muno thini wa kanitha witu na itu ni bishop wa gathoreki mara igire ri acio nio expert mama undu mau Ngũnjiri arageria kuingirira mohoro wa kuhanira mohoro wa kumbura mohoro wa thina wokire ha riu arageria guthomithia expert guthomithia bishop mugathoreki uhoro wa umburi no uhoro wa kuhanira no umburi ucio Moses ri mundu ba kumbura kauga haha ndirekire mahitia mana
nĩ ngũhoya kũrekerwo nake mũndũ ũrĩa ũngĩ akeka ũguo hihi hena kanya kega atongoria erĩ mambe macoke thutha njugua ũkiuga thutha wa hema mambe macokanie hau thutha wa hema merane we wanjĩkire na nĩ ndakũhoya mũhera na nĩ ndagwĩkire nĩ tuohanĩre nĩrĩgatirĩrĩ hena andũ ha expert akũnyitithania na kuohanĩra na gũthikĩrĩria cira ũcio na tũrĩ matirĩ haha tondũ wa mũgũnda metanagia wao personal ni kaundu karito ni kaundu complicated ni andu makwenda guteithio ni andu makwenda counseling na kindu kiria karitho wa Gathoriki ira ofa ni kindu wito counseling emaikaria the meria tiriri wa mbere wathi hara ndugathi na marakara tondu manga kinya uguo ri ni hakwenda kindu wito mediation nigetha mahote guthie ngoro cihote kuhutha na mahote meciria mahote gukoma thĩinĩ wa frame of mind ile gutuma nginya mahote kwaranĩria na gucokanĩria kiuria yako nĩ rĩrĩ gacuri andũ marenda mũndũ ũyũ ũgwĩtwo bishop ri mũitĩrĩrie magutari aiga andũ manyitane nigetha tũgĩe na thayũ andũ aya marona ũru nĩguo ri kamarĩ agira haro ĩno kari beneficiary nĩ kwa andũ jitaga investors in chaos ati ni main west in chaos todo ria kuna chaos nigo mareka atia nigo marateithika na nigo na ngija kuga mundu gwito he mundu andikiri uguo mu wetagwo Father Dolan Father Gabriel Dolan ono ndiandikire Twitter Mombasa todo era mundu gwito Sifuna wa ODM Edwin Sifuna todo ni agutiririo horo cio mai amuri mundu we secretary general wa ODM ri kaeka undu urakunikana na bara riu no njira ngũnjiri atiriri siasa masio naku nikigatuma mekuire kautaka bauga tireke nigo kitago kidutago benefit of doubt kedo amabe mathie tuone kana mundu na muku ko president mundu ni coke kigali ndete kirali nitungeno tekana ni siasa Ngũnjiri ndenda tuthie break no tutanathi nyambe nguhe ndaika ta igiri uguo kana ithatu ndero emwe ni karo wanyina wa mbesi nguria tiriri hindi ya handshake ile ya president Uhuru Kenyatta handshake ya president Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ya 2018 kweragwo kuri andu maramirega tondu ni acio Moses arauga ati ni makũngũyagie kana ni marumagira riria kwagia na nditimurano hihi to ngoro kuri andu matarenda ngeithi ici cia president na munini wake nigetha mathie na mbere na gukirira ngucanio yao na njetukano yao handshake ya 2017 ya 2018 ya Uhuru na Raila gutire mundu moririe no guthie mathire makigeithania no horo cio githira kana ni wakena ne buoka andu nakena ona riu Uhuru na Ruto mangenda gucokanwo gutire mundu ngimagiria kana utuike ni akuruga mbere yao auge ati matigucokanwo koguo gutuika ati hena andu mena opinion ya handshake no macokaniro iyo ni opinion ni uria njui mugathe Uhuru uria ndimui we agetua ni agucinyitana na mundu gutire mundu ngimugiria nyitana na mundu ucio no niwe wetuagira na netuaga aba ko analyze mundu ucio kana ngoro yake ni theru kana ro kana clean hands ni gwaturie muthenyo ngi no nginya uke na clean hands utai na kindu hithete na ni kwenda kuririkania Moses kindu tukirikia nie ni ndari mundu wa mbere 2018 kumera matige ihenya na matige ihenya ni undu mathi na mbere ihenya riri agwika campaign mbere ya kahinda gakinye Ruto ni makahitania na Uhuru na ndoigo guo Kuria no wa mundu ari mundu wa mbere kwanjia kunuma in fact oire ndege agiuka Nyeri town agithie harambe handu kanitha akira andu ni ndiramenya ya ndireka 2018 ni ndakorio ndajia kumakania tigai ihenya riri ni gutuma Uhuru na Ruto mahitanie mbere ya 2022 riu muthi ndiramaka muno kuona ati oneo marathie gutuka ni megucokanirio na makite campaign miaka 4 makigireyo ni munene makirutigana na campaign twambe turuta wira magika campaign oria ndamerire ni makahitania marega guthikiriria marero riu ni kwahitanire tene maiguaga maugaga ni kuigirira ndiraigirira maugaga ni kuhenania ndirahenania ndamerire mwathi na mbere na kuria guthikiriria uria Uhuru aroiga no mukahitania nake riu ni mahitanirie na ndamakania handu ha kuthikiriria matuikire ni wa mbere kwanjia kunuma magithiuka bururi makenjera kuhaka ndoro na yuka uko Nyeri fortunately andu Nyeri matiakagwo macoru ku andu Nyeri matia mathikiririe koguo ono muthi kindu kia mbere ni andu ta Moses mambe metikire nio mari a mbere gutuma Uhuru na Ruto mahitanie nigetha ona makienja kuga macokano o enyewe mambe mecokere meurie agikonto athikiririe twiragwo ni Ngũnjiri tutingirari horo wa andu gucokanira umuthi haya ndende twambe tuthie kabureki kanini twacokare ni tukuhutia hani no kiria kina fata muno makiria ona ti direct ino ya ngeithi kana kwa ukorona ngeithi hena direct interesting muno Moses uratumurire kiumia kiu kirathirire kiuga uhoro wa kugayana thirikari iri gukorwo ikiumbwo thutha weno ya president Uhuru Kenyatta irombwo no Mount Kenya retha ki ni undu wa ki na maundu ma muthemba ucio ni ndira tucoke twathi twi maburikiino
Hii ni wewe uragi urimi wa